twakinya muthia wa kigoco kia hwaini wa umuthi na Ngai aromukira ugoci. Ni thengio ni kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV na YouTube channel ya Bishop John Githire. Ngai aromũrathima na mwararamirie mĩhaka o ta Jabezu. Rũciũ nĩ tũgakorwo na show ya mathaithana rũciũ thaa 4 cia rũcinĩ. Tunyitanire hamwe na ithuĩ na nĩ tũgũkena. Na o Wednesday mathaa no maya mathaa ma kuma thaa 1 nginya thaa 3 na tũngĩgĩteithio nĩ Ngai no tũkinye nginya thaa 4. Ngai amũrathime, tũcemanie rũciũ. Ngai amũrathime. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Wera. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Wera. Gatano gaka ga tariki 7 mweri wa 3 barabara ciothe irarora kuria Shiro nikuo Theophilus Church Jathaini igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Nĩtwakwambararia mũno mwathani ũyũ, nĩtũkwanĩrĩra na nĩtũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana muthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre. Tũkanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Githiri tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigua na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimwambararia na kumugosha. Tuhoye Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo mwathani, tũteithie kũhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte. Nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na makaria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩria imũmuo. Tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũkũ kai mũmuone, ũkanimo mũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa ta, nĩ ũrĩa tariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiyia wakwa ĩ, kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo, kai kũrĩ na haro ĩ. Na nĩgetha hakinye hau uririkane Saitani nĩ mangethanĩire na mũraika Mikaeli. Saitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake.
mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara, ndũkanamakio nĩkĩ. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene.